Thank you mwiroreri wa Muthingi TV gugeithia na ngeithi cia mwanya muno otoria ukioi muthe kuri muthenya wa Sunday gutukire na muthe tukaga na tinde twengi tukaga nigetha twarie ndeto cia mwanya muno ndeto cia kihiko tafarira ndi tafarira ria wendete muno na njui ni umietereire muno mwiroreri wako tafarira ya Kwiregeria ya ngoragira ni njuguna wa ngugi o muthenya wa Sunday thaa ici cigukinya thaa 4 na ningwiraga wega akoroke kana ke hau ukaherutha gakome tondu turenda kurora maundu marikarikiru tondu tukaga nigetha gwira kihumo gia gutherema tutheremagia tugatheremia nginya micii na riu tukaga tafarira-ini ino nigetha twarie ndeto cia gutuma micii itu irugame na micii yarugama tukamenya bururi na ruriri ni cia githerema. Karibu sana itekira kwaraniria na nie hau na njira ya mwanya uthie hari guo ha YouTube tafarira ni kumikora hau guo na ngwiraga wakinya hau guo kara ikino gacoka ugashare no gacoka kandigira ndumiriri yaku ningi hinda-ini ta riri ngwiraga uria kiuria kiria giothe ungienda kuria na kiuria kiu nigi gucokio not ni gucokia kiuria kiu to nie kiuria giakwa ni ngwiraga kaingi ngoragwo na kiuria kimwe tu gia kumenya mugeni ura turi nake kana ageni ura turi nao thiini wa studio na kumuragia na hau riu wira ucio ungi wothe ngagutigira we urie kiuria gikugiaga kigie marriage na riu itegote ihinda ndagikone mwe ni ngwenda kunyita ageni ura turi nao thiini wa studio manyite ogeni tumenyane nao na twamenyana nao kumanagia na hau tuingire ndereti-ini mara moja tuingire ndeto-ini cia kihiko tafarira tiengi ni tafarira ya Kwiregeria na ukimenya muthungu aigire ladies first koguo tukwambia haha twambe tumenye ageni aitu twi nao karibu sana geithia mwiroreri wa Muthingi na umwire we ni we mwiroreri wa Muthingi TV tagwo Margaret Ng'ang'a ni tukite guku nigetha tuteithanie tukiarie horo wa marriages na kwaria guthondeka micii itu na kwaria maria matuhingicite koguo turenda kwiregeria wikare wega wiregerie ni Sunday ingi hwaini na nigetha twiregerie tumenye uria tuguteithania so relax na wikare wega weterere tuigue uria mwathani arenda tuigue hwaini wa umuthi. Thank you very much na mwenore ungihe mugeni witu kanya tugeithie ngimenye mwiroreri wa kwamenya nuti nake thiini wa studio rori ya Muthingi TV na mugeithia na wendo wa ngeithi cia mwathani amari twanjitagwo Erio Diburo ngoragwo ndi kansora kuria vade ya Kamuru na mostly ndira muno na nginya ciana iria irahuthira ndawa cia kurevia na no ndira na maundu megie kihiko tondu kihiko ni part of us neguo exactly. Thank you very much Mr. Mboro na Madam Margaret karibuni sana nigetha twaririe micii na riu ni mukumenya ni twaingira holiday koretwo long holiday riu Mr. Mboro ni aigana ndiraga na ciana riu yo ni maundu mega macio ni njui tafarira no uri hutia handu riu muhunjia ngithio ni andu macokaniria igua o kumera Jesu ni aracoka nake Margaret tukiaria horo wa kihiko riu umenye kuri andu marathie holiday na andu guikarania andu matiaine andu ni mahikanagia na ringi matioyaine to ringi muthe aturaga wira Nairobi riu ni aheo karutha inuke ugakora thiko icio nini ainuka ni kwarituha muno na nikio tuga ni Kwiregeria ngwiraga ni adjustment ndugatige mundu ucio mwendaine nake no you can just adjust yourself we adjust tu nigetha muhote guikarania nake mara moja kwenda kuria kiuria kia mbere kira ndona kioretio haha ni mwiroreri wa Muthingi na ningeraga muno tondu wa ciuria ici tondu reke ngwire mundu oragia kiuria giki akenda kumenya na akenda guteithika mundu uroria kiuria haha ndiye kana ni Mutaarani akenda guteithio na kumenya iga ni ndogo micii na gukurigana ndakuria gukurigana wikirite nguire ko ikoro wikirite mifai no yage gukugia muno ngikira mitamaio na mitarakwa kuraringana ni ndogo iri kuikirite tondu kiuria kiria aroria atiriri can you have a failed marriage while at the same time be a counselor? Mr. Buru ati kana no ukorwo we na kihiko no remwo ni kihiko ona we Mutaarani wa kihiko tukaje hare Mr. Buru neke njugi atiriri kiuria kiu ni kiega muno niguo na ni kiuria twagirwo gwiciria na njira ndikiru hanini tondu ona Mutaarani no mundu koguo ngiriwa kiu gitua kumucokeria gwicokia na njira nguhi muno tucoke tugithathaure niguo wa mbere ngwenda kuga this is a two way traffic tondu kiria giatuma njuge ni two way traffic Mutaarani ni binadamu Mutaarani ni binadamu na binadamu wothe
kuringana na Biblia tugicoka kwi Biblia yes niguo kwi Adam na Eve yes niguo na gutuikaga andu acio ne mahitirie na ne mari na mehi niguo na no nginya andu acio mangieririre niguo makona uthamaki wa matu niguo Ru in short ndenda kuga atiriri ona Mutaarani ri aimete o chaini-ini iriku o chaini-ini no o chaini-ini yes niguo koguo ni mundu ungikorwo onake ni arahi ni arahitia yes niguo ti perfect yes ni mundu tori ongi o toguo wona mutungatiri ni ararani kanitha yes na thini wa kanitha yo ri ena ciana na mutumia yes niguo ugakora ciana icio cia mutungatiri ri ni nyuire vangi ni citharirie ni ciekire maundu mangi moru niguo tikuga mutungatiri o ndarahunjia kiugo kia Ngai ni arahunjia kiugo kia niguo na njira ndikiru yes niguo ugathii thibitari ugakora ndagitari niguo uri uragutura onake no murwaru yes no ni aragwika nginya kimo tandu ucio niguo wira wake yes koguo ngihuthia kiuria giki ni kugona Mutaarani ni binadamu ona Mutaarani hitagia na nahitia ri ona ni ageirwo nake okureke koguo na akorwe Mutaarani na maundu make gwake rigi matirathio we ni undu wa itumi citiganite niho tuguka tukiroraga itumi icio iria ingituma maundu mau makiko giake gikorwo gitari kiega na ni arahota guteithia bandi thank you very much Margaret no igwa ndeto ati ni Mutaarani na kihiko nake ni kimugiteire hinya na Mr Mburu atwira ati ona Mutaarani ni mundu ndio kuga atia ari mundu uroria kana hihi ona Mutaarani no atarana na kihiko giake ni kiremire ngugo toguo Mr Mburu oiga it can work na ni nguga it can work with a lot of challenges no utarane na ukorwo nawe kwi tondu niguo nguga ngoiga ati tuthiurukiirio ni aira aingi muci uria ni uyo ni wa Mutaarani ni ataranaga na kwano no andu magioka kuo tuka kwa mutumia kana kwa muthuri uyu tondu ni tuiguite ni ataranaga ucoke kwagia challenges tondu rigi ku happen ndeto ndogo ya guku muci uyu igitoga ri yume na nja niguo it can work with a lot of challenges tondu no mwaka wambe uiguithie mundu uranjira ri niguo gwaku kureka niguo gwaku kurathi hemwe ni were boy ni ri atiriri ekai uria ndireka no mwike uria ndiroiga no mutigeke uria ndireka uria ndireka so yo ni gukorwo na challenge no all in all no e wako toguo Mr Mburu no e work but no Ngai atuteithirie muno nigetha ndiratara akaga kuona maria akaga kundani kiria githini wakwa no atigana na maria ndiragerera ona no ke na tuike wa kundeithia ndiratara ri no nake mutumia mwa another pastor wanjiriria ati mutungatiri ndathite kuhunjia kuo akinjira atiri atumia mambia kwari akijia ni atumia mariraga ndamenya maria megwakwa ngarira namo mageciria ndirarĩa ni undu wake those are the challenges iria ciukaga ati ndi Mutaarani na ningatuika ndiratara ndaririkana gwaku so there are a lot of challenges it can work but no ni Ngai atuteithie agakuhe hinya muingi muno nigetha ukiaria kuria ukiariria andu haha nawe gwaku ukahoya Ngai kuria turamenya uguramera no korwo mathina macio maragerera ni mo nawe uragerera yo no hinyiriria ni hinyagiriria as a counselor ri hinyiririkaga muno amenya kuria ri kuria tinywe ndui misi ni ndogo to ani no njikare ha na ringi ngomothirio ni na njima muci na ndoka ha kwira andu ciake umagaririo na ngumi no ndenda ku pretend with a lot of pretense ati ndenda ku pretend ati gwakwa ni kwega na no mwaka njike ati no wacoka wacoka wamenya hari uri coka so those are the challenges we are talking about no ukorwo ukaigwa ni uhinyiririkire tondu namenya gwaku to kwega but it can work with a lot of challenges and faith. Wa riu ri ni kwenda turi hau guo turanie kiuria Mr Mburu tondu otoguo Margaret aroiga kana guo muraiga Mutaarani ni mundu na hihi no ukore hindi yo ni ukwenda gwake kuocio ratara kwagire na gwaku kwi ndogo na ta Mutaarani hihi ni maundu
ni maundu mariku hihi tondu okay we Mutaarani ri ndu we ngoro engi you have been trained we na ngoro engi no ni ukoraga ringi ona ukiendaga guthondeka kuria kwene tondu ni ugukigwa na kwiragwo na mumbi arugaga na ngio koguo no uhonie kwene gwaku gwikurwa hi tareke turie Mr. Mburu atiriri ta Mutaarani gwiciria nyanjetie mucii ithe ndikiambitie Jerusalem ukihunjiria mutumia wakwa ni taitumire ku ici tondu ingituma niona ni ndi Mutaarani gwakwa kureme itumi ni nyingi ni nyingi muno na nä ngwenda tue dimension ino twambe turore for example huthire taniä kana ta Sister Margaret kana tawe ni mutungatiri ngwire atiriri ni uhikanitie na wina mucii gwaku nowe ni urugamite na ungai na kiugo na ni urakihunjia wega uria gwikire uria kwagiriire niguo no wegatuika mutungatiri no gigoka kwambia kuhunjia ri no wahitukire handu mukigia ndugu na muirire na mugikoti no kimuhikia no kimurehe mucii na mugiikarania no haria courtship-ine yanyu ri ni mwendanite muno na ni mwahotanite muno na hatiri utoe na yani mithire yake ni ya gukenagia na maundu make ni magukenagia no the moment mwanyitithanirio ri agioka akiingira gwaku ri migendere gicenjia thiga ni arua no anyita migendere gikate igicenjia na haha we mutungatiri renda unyite we mutungatiri iga nguhuthira example nawe mundu wije niguo riu riria mutumia ingirire guku ri ti uria wa muwi oka garurukite wa mbere agikuma wendo wanyita nwe ndukiuma njo gitangathaga mutumia akwa ni anyumire ona mwanyona wa keri ore ugire thiga ni arua ri akimenya utandu ni mutungatiri ri na ndangienda ndeto ciake ciumeri tondu citingiuma hanini ni ciathukia kanitha ashirika ni mora akioya kanya kau ngoma akimuharuka agiikarira giti uria gwikite ati uria kwagiriire niguo mutumia ndaga gutungata we muthuri no anyita mutumia uyu woka korwo ni kihiko-ini maundu ma kihiko ndahingagia kwi maundu very sensitive kihiko-ini wa mbere ona ikorwo ni maundu ma andu agima ri conjugal rights ri akimenya mundu uyu ndikahe uyu ndikahe ari onagira views sasa uyu tondu arikira gogwo tondu angithie gutangatha mbere ya andu no akambaga kupin no ndu very hard na nwe thiini wa kihiko wagite conjugal rights hau hatire kihiko hatire tondu Ngai akiumba mutumia na akiumba muthuri akirwo wime kwinyina no rio ngiime gwithe akimarehe akimanyitithania ari na purpose njega niguo muke muikaranie na nyu mugie mucii wanyu na muthereme no mutumia ni arega na conjugal right wanyita wa keri mutumia ni amenya muthuru wakwa riu ndangiaria tondu ona aria ri ekwira ashirika ati ekuga ati ye mundu tangihota riu nani ndita Mutaarani ri ingira mundu atia no wanyita no wanyita ni harariteithia ru mundu toruritie ni hararituha riu ri ukona ona Ataarani onao enyewe ri no maragerera maurito mariku aikoni atungatiri the same no maragerera ki maurito mau tondu ni andu macuthireirio ni society no ndingiumira hanyambia ukwira gwaku kuhana thondeko no korororore gwakwa wone ikundu kugutirugamite we ugakirigwo mundu aranjira atia no maria ni ngireire ni maingi muno na ngahithira koguo ndina ruo thiini wakwa no tondu Ngai ni ahete ugiri na ni ablessete na kuhota kwariria mundu ri ndikwaga gukwariria ni gukwariria na ngerie guguteithia hari ngika ati ingihota guguteithia no wanyita no ni ngunikeirie mariku ore ona mutungatiri ni akinukeirie ruo rwake niguo ashirika matigeke ati matikamenye thina wake koguo na Mutaarani ri ni akuforce nake njethe Margaret nake amutare wow no anyita ni kuforce njethe Margaret wikare na Margaret riu nake ndimwire Margaret gwakwa ni kiitire na nduma maire mutumia aranyona akora ona ndarenda kunyona ona wi Mutaarani ni urabatara Mutaarani ni tondu ona ndagitari akirwaraga muno ona agekirwo mai ona gathie thieta agathenjwo ni surgeon ari angi tondu ni mundu riu ni appointed ndirenda ku drive all of us to human beings
Koguo na de marriage counselor no hikani na bado kejikarira muno na gigutindike wega muno Margaret nitateithia mundu turenda gutua ndaheanite kana ni mundurume kana ni mutumia ta muria atiriri to no ta muteithie ni tuge ni kiarega kwaka what can you do tondu riu tukaga kwiregeria tuteithie mundu uyu what can you do na ndikwenda guthomera message ndirona haha he mundu aheana solution na no ngumithoma abioya kionia ndenda kuga atiriri otoguo Mr. Buru aroiga ri yes ati mutungatiri ni athia hunjia hari akimenyaga na magwake kwihana kwina thina biu ni mwaki na nikio rona ringi ona atungatiri ona makirwara ukona ni arwara yes tondu ni mundu ni arwara ukona ni anyitwo ni depression agathi hari handu ha kurathima andu akaruma andu yes tondu ni waririkana tondu ni mundu na ria maundu macio meciria macio mokire thini maundu magwake marituhire muno na no muhaka onie congregation it's well so pretense living a life of pretense a life of pretense it is very very dangerous no it cause a lot of problems tondu riu mundu uyu arehinyaniriria ni arenda gukenia Ngai atwe ni kwega ni arenda gukenia Ngai na ni arenda gukenia andu tondu Ngai aramukenia na riri na gwake ni arenda fiu dakarute thina gwake yes ukona ndenda kuruta thina gwake tondu ni mbere ya congregation na congregation angiko kuri andu makoragwo matitwo ni atungati na makanselasi neguo tondu counselor ni ukakuonie all is well na woka wamuhe problem yaku agagutatuira agakwira gwaku ni ungiko nigetha wike o ingiciria ndu tuhuthagira kiugo kia ingiciria timeraga thie wike o ingiciria atiri kana tungikona go suggest so rigo nayo uyu counselor uyu onake ni need go sit down riria kwarituha muno ri ni hafirite ni hanyumite njira-ini what do I want na gusiki Ngai muno tukoragwo tu busy te nyamu ino nikiria on Christianity it is true ya inego gusiki Ngai muno na nigetha Ngai uyu ri o ucio kuhete hinya ucio wa gwika counseling nigetha akuheage ugi to ni wisdom in fact ni wisdom to if we can remember about Solomon yes erire Ngai ati ndikwenda maundu maingi ni hetu ugi So as a counselor, you need a lot of wisdom. You need a lot of wisdom, a lot of patience. Na gusiki Ngai muno. To ni ukurwara. Tondu ndukwata guthie ku pretend. Ako ciana haha iraire igikatio toguo Mr. Buru aroiga. Mokire magucitie mabangi magucitie bangi. Na riu ni amutungatiri. No igua. Na no nginya hunji. Na no mwaka hunji. Ukwenda kunjira ungithie kwira andu ate. Na no mararora gwaku. Ha hena kuhinyirika kuingi muno tondu arikaraga thia koiga woi Ngai ni ndiakura about my friend. Yes. Uguo ariraga angi marira nake ageka ate. Andu makirira akarira ho. No atumia matiramenya niki kiramurira. Maracia ni wega wa Ngai. Kana ki. Riu no yoi eguka kabage uke ona atua go cancel mundu ucio wi hau ri ucio woka na moritu uri arira ndurire makuona kurira ni kuhona riu mundu haha oroiga atiriri tajuriria cancer acio atiriri igikiikia mutumia acoke arege na conjugal rights ri ti komineri tarutwa Jesu is it advisable riu chara Raki watiriri ndiakihikania mtumia ni arega na conjugal rights bia cia tumiria muhikie riu nie makajira cancer riu ni inyue twahoya ruthara wa kumanja agebange oria uburuka na ni uga abia unjire umwire wa mwiro imenie ngumira na wakeigwa Margaret to shikiri umwe wa anyway ndenda kuga atiriri niguo ni twaragia muno horo wa communication tondu ndangikire goro ugu agokaga akarega muthi akarega akahuthira keiria tugaga kurega kurwara kunoga eke icio ndangikihuthira every day ningiri we oragirio ri what are the tactics you are using nigetha ogirio okay
Rĩu no tũragĩteithĩka rĩu. Gatagatĩ kanyu. Rĩu tiguo. What the tactics iria ũhũthĩrĩte nĩgetha ũgirio. Ningĩ rĩ, nĩgetha aregeri nĩkĩ gũgũthiĩte na mbere. Did you play your part? Ndukwamba kuga ti 12. Ndukwamba kuma. Communication first. Na mumenye haria kihumo giake gĩa kugirio. Mr. Mburu. Nĩkĩrĩa kĩgĩtua gũcokia wega. Juga yo rarega kuneana indo ici ire ahĩtĩtie thĩ na igũrũ. Ahĩtĩtie thĩ na igũrũ. Tondũ purpose yake hiko njugire okĩambĩrĩria. Nĩguo. Akiuma kwao. Mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio akiuma kwao. Nĩ kwarĩ arume. Nĩ kwarĩ arume, it is true. Nĩ amonaga. Nĩguo. Aregire gũikara kũu ikare na arume acio nĩkĩ. Akiona wega nĩ ime kũu. Athiĩ mũciĩ ũrĩkũ. Maikare na mũndũrũme ũrĩkũ. Koguo he purpose ĩrĩa yatũmire aime kũu oke kwĩ mũndũrũme ũrĩkũ. Ũyũ. Oke ahike gũkũ. Na wa kerĩ arahĩtia nginya igũrũ. Ndigũkũhitha arahĩtia nginya igũrũ. Tondũ kĩga kĩu gĩgĩkĩrwo hau nĩ Ngai. Yekĩrĩtwo itha purpose. Gĩtiarĩ na wĩra ũngĩ. Kĩga kĩu gĩgĩkĩrwo hau nĩ Ngai. Kĩarĩ na purpose. Nĩwanyita? Nĩguo. Koguo rĩ areheire mũndũrũme ũyũ kĩga kĩrĩkũ. Nake mũndũrũme ũyũ akiuga kĩga gĩkĩ na gĩkĩ cigũikarania kĩ. Koguo ndikuona bata wa mũndũ kuma mũndũ ũrĩa ũngĩ kĩga kĩrĩa kĩmũkoniĩ. Tondũ kĩu nĩkĩo kĩhiko. Hatarĩ kĩu hatirĩ marriage. Unless mũndũ nĩ mũrwaru. Ndwari no yo njũĩ ingiuga gĩtũmi kĩiganu mũndũ ĩmwe hakorwo indo icio itironana. Ndwari. No maya mangĩ atĩ kwĩna thĩna wa mbeca, kwĩna thĩna wa kĩ. Mwaingĩra ũrĩrĩ-inĩ rĩ nĩ nyendaga kwaria cara rũkũrũ. Mwaingĩra ũrĩrĩ-inĩ rĩ mwatiga maũndũ mau mangĩ mothe ha. Wĩra ũrĩa wamũrehe hau nĩũrutwo. Rĩu weka mũthenya ũcio nĩ wa ndeto ĩyo nĩ tũtige kũhũrĩrĩra ndeto nyingĩ. Ndeto ĩyo nĩ ĩkĩ atĩa? Ĩno ndeto ĩyo nĩ cokanagĩrĩria andũ. Nĩrehaga andũ hamwe. Ndeto ĩngĩkĩka ũrĩa kwagĩrĩire rĩ ona mũciĩ ũcio nĩ ũgĩa thayũ. Tondũ ona mũndũrũme nĩ aiguaga relax ndeto ĩngĩkĩka. Koguo ndeto ĩno nĩ ya muhimu gwaka kĩhiko. Niĩ nĩ ndeganaga na mũndũ ũraima mũndũ ũrĩa ũngĩ. Acha kĩu ti kĩhoto. Kĩu ti kĩhoto nĩ ndeganaga. Gũtiramakania nĩ njugaga andũ nĩ matige gwĩkĩra iremithia rĩmwe. Twĩ councillors ona Margaret nĩoĩ gũtũmera agerio kana atĩa madam. Gũtũmeragia nĩguo tũgerie rĩrĩ. Gũkĩrehe ndeto ĩno ĩkĩ ihanike. No wĩra mutheru rĩ gutiramakania muthuru waku atari atia kana wĩra kana ndari kana mbia tondũ mwĩrĩ wĩho nĩguo na mwĩrĩ ũcio nĩ ũrarũgama. Koguo mwĩrĩ ũcio nĩ ũheo kĩrĩa ũbatarĩte nĩguo tondũ kĩu nĩkĩo gĩtũmi Ngai ekĩrire ciĩga icio hau. Margaret Brone aria nĩguo nikio gĩatũmire kĩga kĩu gĩkĩrwo nĩguo. Na no wega kuga atĩ come and listen together, let us reason together. Marizonire tona niĩ ndĩrenda rĩrĩ ona ngĩthiĩ gĩko-inĩ kĩu ngorwo ona ni ndĩ prepared. We prepared. Tigũthiĩ ta mũithikiri wa kũiya. Nĩ handũ oiga atĩrĩrĩ nĩgetha nyumane rĩ ũraimana nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ. Tondũ reke ngwĩre it is psychological. Nĩ haha nĩ hakiri gĩko kĩu rĩ kĩambagĩrĩria hau. No Brenda oiga tu wega kumwo. Niĩ ndioiga nĩ wega kumana. No nĩoiga atĩrĩrĩ nĩ wega andũ communication. Na nĩ njũĩ inyuĩ mũngĩenda mũtumia acoke eke you have so many ways and tactics. Tondũ ona gũkana gatamba ũngĩmenya nĩ ũhĩtĩirie rũcinĩ nĩgetha hwainĩ ndigagũikie kĩgokora. Tũthiĩ na hau ũke na ona kagacibu ũguo ka 30 ka 30 tondũ Adam oigire atĩrĩ these are the bones of my bones and the flesh of my flesh. Rĩu ũngĩkĩona kaũndũ kau rĩ ũkarĩmĩra freshness ũrĩa no karĩmĩra tũhĩ mahĩndĩ tũrĩa akorwo nĩ mũhĩngĩcanire rũcinĩ nĩ wamenya hwaĩ-inĩ nĩ kũrĩthio nĩ ũbataire mũcina ũgerio ũrĩa ũgwĩka nĩgetha ũke my dear nĩ twendaga tũtugo kana twagũthaitĩra na nĩkĩo tũiga atĩ tactics cia gũcokia. Nyitĩrĩra hau Margaret ta nyitĩrĩra hau ha tactics. So he mũndũ oiga mbu haha
oiga ui ama victim wako imo ndeithiai riu ri ni tugucokereria rigetha twarie ndeto yo na tukwamba guikiria ro hanini tondu andu ni maraimana Margaret andu ni maraimana riu tactics tondu Margaret no ahutio horo wa tactics twacoka ria gutwira tactics nigetha andu aria othe aime tukirikia show mothe ya Kwiregeria maheo tuikiria ro hanini na tugicokereria tuthie na mbere na tabarira tiengi tabarira ya Kwiregeria.